Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwigara na mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikira na hinya kuhitukira rwiga rwa maana tugithii na mbere kurora uria tunging'ethera matuko maitu ma thutha twina umiriru no camba tukimenya tutiri turi aika ni kuri Ngai utukuaga na ni kuri Ngai ukoragwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgĩte na mũrutani ngũrani makuona ũrĩa Ngai atukuaga, tukona Ngai nĩ arĩkagia ciĩbarũa ciake, ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega nowe ũkaũrĩkia, na tukona Ngai ũrĩa wahinga nowe ũhingũraga. Ĩyo no ĩrarĩ topic itũ mũthenya wa ira. Na ndiramenya nĩkĩĩ kĩngĩtũma ũkorwo na ũhoro wa gũkĩgĩa guoya kana gwĩtigĩra ũkĩface future yaku, ũkĩmenyaga ndũrĩ wika, nĩ kũrĩ Ngai ũgũkuaga na ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria na ndarĩ hĩndĩ agagũtirika. Amen. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ngai akoragwo kũrĩa tũtangĩciria. No menye rĩmwe Ngai nĩ akoragwo kũndũ na twamwona tũkarigwo haiya ũkinyire gũkũ atĩa, ũkire gũkũ atĩa. Tugakorwo twĩna situation tukona ta Ngai atangĩoneka kũu. Tokorwo warerirwo kanitha-inĩ, we aciari aku nĩ makuonithagia njĩra cia Ngai ũgatwaragwo kanitha-inĩ, no rĩu mũtũrĩre nĩ wakũhũrĩra cianga, tũraga kĩrabu ũnyuaga. Nĩũĩ Ngai no acemania nawe kĩrabu kana mũtũrĩre ũgĩkũhũrĩra cianga. Ririkana hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte kũhunjia na ngĩtũngana na this lady ngĩaria nake, na arutaga wĩra biacara ya mwĩrĩ wake, ĩrĩa twĩtaga prostitution. Na rĩu ndamũhoera ahonoke itanamũtigania anjũria kĩnjĩra rĩu rĩ, na niĩ ndirĩ mũgũnda nemaga rĩ, na ndirĩ nduka nyendagia rĩ, ciana ici rĩ ngũcihe kĩ. Kiugo kĩu kĩarĩ kĩritũ kũrĩ niĩ, ndarigwo ngũmwĩra atĩa, no ndamwĩrire Ngai ũrĩa wakũhonokia rĩ nĩ egũgũteithia. Ngai ũrĩa wakũhonokia nĩ egũgũteithia, tondũ Ngai witũ nĩ atũnganaga na ithuĩ kinya thĩinĩ wa maũndũ ma prostitution. Wĩ kũu thĩinĩ ũrarigwo nĩ atĩa na Ngai agatũngana nawe. Ngai nĩ atũnganaga na andũ makĩnyua bangi, we ũragiĩka tondũ mwana waku nĩ aingĩrire thĩinĩ wa drugs na nĩ ũrarigwo ũngĩmũteithia atĩa. Ndĩrĩkwĩra Ngai nĩ acemanagia na ithuĩ where we don't expect. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Jakubu, na Jakubu nĩ ũmũĩ, mũrũ wa nyina na Esau ndakĩtunya brother yake birthright. Nĩ mũtunya ũrigithathi, nĩ aiyũrĩria, nake Esau no amwĩra ndũkĩũĩ we ndũnjũĩ, kiuga nawe nĩ ngũkũraga. Jakubu akĩona reke njũre, akĩadvise nĩ ithe akĩrwo rĩu tondũ gũkũ gũtirĩ kũndũ ũngĩũra, ũra kwa Labani thiĩ, tithuicio nĩ kũndũ mathiĩ, nĩ kũndũ kũraihu mũno. Maandĩko maigaga agĩkĩũra na agĩkinya handũ gũgĩtuka atakinyĩte kũrĩa athiaga, na akiuga rĩu rĩ reke ngome haha. Agĩkora handũ agĩkoma, na maandĩko maratwĩra akĩoya ihiga agĩtira narĩo, na ũtukũ ũcio akĩrota. Nĩ wanaigua kĩroto kĩa Jakubu kĩrĩonire ngathĩ yumĩte igũrũ kinya thĩ, na araika Ngai makĩambata magĩikũrũkaga thĩinĩ wa ngathĩ ĩyo, na akĩona Ngai akĩmwarĩria. Na maandĩko matwĩraga atĩ rĩrĩa Jakubu okĩrire, maandĩko marauga atĩrĩ, nĩ kwa kĩambĩrĩria 28 nĩyo 28 na 16, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nake Jakubu agĩgĩũkĩra toro agĩkiuga atĩrĩ, ti-itherũ Jehova e handũ haha na ndikũĩ. Ũguo nĩguo tũkoragwo haha, Ngai e haha na ndikũĩ, Ngai e kĩrabu gĩkĩ na ndikũĩ, Ngai e thĩna-inĩ ũyũ na ndikũĩ, Ngai e thĩinĩ wa ngũĩ ĩno ya kĩ-family na ndikũĩ, Ngai e thĩinĩ wa ũritũ ũyũ ndĩrahĩtũkĩra na ndikũĩ. Rĩmwe meciria maitũ tũhana ta andũ tweheragia Ngai, tũkona haha tangĩkorwo arĩ Mwathani no anyambararie, no nakĩnyambararia no ahũthĩrĩra no ndangĩũkĩra. Kinya hau ũreciria ndangĩũka nĩ okaga. Ngai nĩ aheagwo nĩ mũici na akamũteithia na akamũhonokia. Nĩ ahoyagwo nĩ mũici mũtharaba-inĩ, ndegwĩciragia mũtharaba-inĩ Ngai no onekane, no akamuonekanĩra. Ngai nĩ okaga kũrĩ ũtareciria no onekane. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũ encourage my brother na my sister, ndũkana limit Ngai, ndũkanagĩe na meciria maku atĩ Ngai no agerire haha na haha na harĩa. Aca, Ngai nĩ okaga na nĩ ateithagia arĩa mamwĩhokaga. Na rĩkorwo ngoro citũ cia mũcũthĩrĩria mahinda mothe
kuria guothe tungikorwo turi maria mothe turagerera na tumenye ati ndakoragwo limited ni aceragira ciana ciake even when they least expect. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Reke tũhoe. Tũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ nĩ ũkaga kinya kĩrĩa tũtareciria wĩkuo. Nĩ ũtũceragĩra kinya mathĩna-inĩ marĩa tũrona tũtangĩũka, kinya mathĩna marĩa tũragera nĩ ũndũ wa mehia marĩa tũngĩta iherithio kana marĩa tũngĩta nĩ kũrĩha tũrarĩha maũndũ marĩa twekire. Mwathani nĩ ũkaga na ũgatwarĩria. Waririe Jakubu akĩũrĩra mũrũ wa nyina Esau na ũkĩmwĩra ũrĩ hamwe nake. No were my brother na my sister ũmahe assurance atĩ wĩ hamwe nao thĩinĩ wa ũndũ mũritũ ũrĩa marahĩtũkĩra. Ona angĩkorwo marahĩtũkĩra ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gĩko mekire, Mwathani mahe assurance atĩ wĩ hamwe nao na nĩ ũkũmateithia. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku na thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ũngenagia, nĩ ũndathimaga, wĩ kĩrathimo. Na thengi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũgayana mahinda maku hamwe naniĩ. Ngai ũrĩa wonaga marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ akũrathime, akũhande na gwĩke wega. Wĩ kĩrathimo na nĩ ndacokia ngatho. Tindia thayũ, Ngai agwĩke wega. Asante sana, thengi.